nake okire anyitete gikombe giake yes na mugate wake atia anyitete atia anyitete cai wake na mugate wake na kinyatha na kindu gitagwo open shoes yes na satisi cia makanyakanya wacha mahwa waciona yes agikara thi uyu agikira cai mutumia akinengera mundu wa mbere agikira wa keri akirugia mundu wa keri agikira wa gatatu akinengera no na agikirira ucio ungi akirwo wahurugirie cai akimwira atiriri we hauta kura hapa ranyita Leure ataria uhoro okire wega ri tondu mokite na ngari igiri maria nari uyu werirwo ati wewe ati ndo hauta kunywa hauta kura hapa ri akiro uyu ungi atiriri munipatie kifungo ya ngari wanyita akinengerwo savi agiukira yes akihura ngari ki mwaki agika atia agikura agithiira ati matiri morania ndeto icio nikigethire nambe ndamera inyue thayo uria mugukorwo naguo thiini wa miturire yanyu reke icikare uguo gwaikarire uguo kwahanire ndingiaga kuria ndiameria mugutura wega ni nguria mwena mucie moria ke ngoria riu ri nyina wa Junior ri niki morania na Thomas icio riu niko tawo cibira mucene riu niki morania there is no need tondu ati njukite gwaku ni na mburago kakanjira ni wendo kuria guku we yes ni nguria ndimuria atiriri na tondu ndeto ithiragirwo itherũ-inĩ ri we urenda ndi muthuri gucokeria ngwire niki murekanite ni atiriri kakuhingo mungikoma twiko twitanite na nyina mburu toi katwiko twitanĩirie ki we thikũ ici ni kũru twiko twitanite na nyina mburu toi thikũ ici ni kũru muthuri turania ki yangikorwo ni gutewa ateirwo ni ucio safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Kata tukihomoka nega kuruka mundu kau kiamba ni wa hau ni mbeca nyitire tene ndei mukuritie arake aya weroro ira wa guthekagio kaigua wi mukenu ukikarania nao ri wakoya aturuga no kaigua wega ari maragia magikiraga ithweri kuu gatagati-ini tata kwaria makarikia matekirite ithweri maragia na ithura marageria hikia magikiraga ithweri na ithungu kuu gatagati Saturday ngirwa atiriri andu ndari na kumbera na kuria Juja maranga kijira thiko ici ri ni guthukite ati muno nginya na sakozi ne ciao ati kumeharibika sana, acha nikwambie Simon even ina wa sakos ni kubaya sana muria kwa nini akijira atiriri merigite ati Saturday teri yengi kwenda sasa kucheki boy wao or their friend so nemetete ikaraga one of these estates kere goko magigethie na matiare ingi there were just 4 of them magithie magigikara hanja 4 of them maikara hau jari handu ni ari ate kaburi nona iburi maburi ma mikawa mara makona na kiria roge makora kora bypass no amona kiburi kiria ukaikara urungu na kina ringi kametha na kina kametha magikara ate hau na kenyina wa twanari akiuma wa mucio uyu agikiuma agioka akimageithia wanyita kawasalimia ati akatusalimia akimageithia agicoka riu akiwatonya nyumba riu nigetha akiambie kumahaririria kanyamu ga gukiria ga kuruma wanyita ati mutumia ucio atonya nyumba ri okire na caina kivuyu wanyita akiga caina kivuyu hau agicoka agiuka ndogwa neana agiuka na kindu gitagwo ikombe agiuka na icio ithatu ndogwa neana agicoka agiuka na kindu gitagwo migate agaite ihakitwo kiria thiagi igakurumanirio icira ici tutu twiri tukomaneirio haya hindu ate muthuri ndari arauma ndaumite
akiambĩrĩire rĩu gwĩkĩra cai rĩu ekĩra cai kana nake mũthuri agĩkorwo nĩ eka atĩa nĩ auma nĩ gũka okĩte rĩu mũthuri nake okire anyitĩte gĩkombe gĩake gĩa cai na mũgate wake atĩa anyitĩte atĩa anyitĩte cai wake na mũgate wake na kĩnyatha na kĩndũ gĩtagwo open shoes na cati ici cia makanyakanya nwacio mahũa nwaciona agĩikara thĩ ũyũ agĩkĩra cai mũtumia akĩnengera mũndũ wa mbere agĩkĩra wa kerĩ akĩrũgia mũndũ wa kerĩ agĩkĩra wa gatatũ akĩnengerwo na agĩkĩrĩra ũcio ũngĩ akĩrwo warũgirie cai akĩmwĩra atĩrĩrĩ we hau takura hapa rwanyita rĩu-rĩ atarĩa ũhoro okĩire wega-rĩ tondũ mokĩte na ngari igĩrĩ marĩ ana-rĩ ũyũ werirwo atĩ wewe atĩ hautakura hapa-rĩ akĩra ũyũ ũngĩ atĩrĩrĩ hebu nipatie kifungo ya ngari wanyita akĩnengerwo cabi agĩũkĩra akĩhũra ngari kĩ mwaki agĩka atĩa agĩkũra agĩthiĩra atĩ matirĩ morania ndeto icio nĩkĩ gĩthire na mbere ndamera inyuĩ rĩu thayũ ũrĩa mũgũkorwo naguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu rekei cikare ũguo gwaikarire ũguo kwahanire ndingĩaga kũria ndĩameria mũgũtũra wega ni nĩ ngũria mwene mũciĩ moria ke ngũmoria rĩu rĩ nyina wa Junior rĩ nĩkĩ morania na Thomas icio rĩu nĩ gũtagwo gũcimbĩra mũcene rĩu nĩkĩ morania there is no need tondũ atĩ njũkĩte gwaku nina mbura goka kanjĩra niĩ we ndũkũrĩa ndũrarĩa gũkũ we nĩ ngũria ndĩmũrie atĩrĩrĩ na tondũ ndeto ithiragĩrwo itherũ-inĩ rĩ we ũrenda ndĩ mũthuri ngũcokeria ngwĩre nĩkĩ mũrekanĩte atĩrĩrĩ kaĩ kũhingo mũngĩkorwo tũgĩkorwo twĩtanĩtie na nyina mbũrũ toĩ kaĩ tũgĩkorwo twĩtanĩirie kĩ we thikũ ici nĩ kũũru tũgĩkorwo twĩtanĩtie na nyina mbũrũ toĩ thikũ ici nĩ kũũru mũthuri ndũrania kĩ angĩkorwo nĩ gũte warateirwo nĩ ũcio mũtumia ake arateirwo nĩ boyfriend yake mũtumia ake gũkorwo arateirwo nĩ boyfriend yake ati we hautakura huku ati matire moria nĩkĩ gĩathiĩ na mbere ona matire moria mwanake ũcio mamoria atĩrĩrĩ what really happened ati nĩkĩ gĩathire na mbere gatagatĩ gaku na that lady matire mamoria aca nake tondũ ndarĩ aheana rĩ tondũ erwo ũguo rĩ ona ndoririe kĩũria ndambĩrĩirio na ku-explain there was no explanation nĩ ta hesabi nipatie kifungo ya ngari hesabi cia ngari hesabi cia ngari yes na ũngĩona mũndũ ũcio nĩ very mature it must be a very mature man sio mũndũ very mature Katambe tile kuhanira nowadays aleki wesu nilikuwa ni mato walifanyana na wife leo wewe tile kero turathinda tukiurani tondu riu angemwira atweho amwire atia oke na uge piu ona dress yandike arutite mugate no murume ri nake murume kuko murume ni amenyaga tondu riu aumire na cai wake kuria thiini aumire na cai wake na kĩrĩa anyitĩte koguo nĩ ereirwo kuria thiini nake akĩrwo ũkue waku na ndakorwo ũkue waku ume naguo ũcio ndararĩa gũkũ akorwo nĩ niĩ ndĩracabu gũkũ ũyũ ndakũrĩa koguo ũkue waku kana onawe wage kũrĩa athĩra kanitha nĩ mwaki kwanza ni arata muthuri waku ĩno one sinakuatia andũ itũũro ĩno one no gĩke ũguo but arata muthuri wothe sako mathiĩte sako ya muthuri waku ĩni na mũtumia ũcio nĩ mwega ũcio nĩ mũtumia mwega ti bata ũthiĩ ũgĩtambũrũkia moko maku kũndũ matarenda gũthiĩ kana gwĩ pretend ũkĩmenya mũndũ ũrĩa nĩwe mũthũkĩirie mũthuri we hautakula hapa we ukuli huku magĩkinya hau no kũhĩkĩcane mũno ule
matire morania nikamuuliza na sasa kuliendaje akaniambia hiyo story iliisha hivyo. Hiyo iliisha hivyo. Tutire twatinda tukiuria. Mutire mwatira mukiuria. Inyuĩ mũrathimitwo nĩ Jehova akanina irathimo ciothe. Inyuĩ mũrengereirie ciothe. Ti bata gũtinda ũkĩũrĩrĩria. Iyo wacha ishie hapo. Ishie hapo. Ngemuria na kandeo mwene kũigatwo mwene gũthiĩ kwa kumoiro ndari akati. Ndari hajaileta hiyo story. Hapana. Tondu tukiuga matikionanite ringi hivi. Makionanite. Hajaileta hiyo story. Yo haifali ni wadifanya mbaya. Evangelia twacemania na rutiraria rugano ruu. Na twe sawa na twacemania na andu aria twari nao. Yes. Tuko sawa. Na mwi hau na ndi hau. Ni naka kugurira. Na waikurukia mukenu. Ukago ni anyimire sai. Moko ya kira mwakania mwari kania ni moga. Moga tuira mwari kania. Akinyira muno ahota kumute. Ni bata. Akwira niki moranirie. Kira moranirie. Akorie message. Mandikate. Atwe. We. Ukore ne wote arateira mutumia waku. Na ndirakwira na atumia itu tigona ni kiria ni kwinyihia muno ri. Na guteanagiria maundu ri. Maikorwo mahana tacio. Ndukiri arata muthuri. Aca. Tondu kindu ta 80% mana mwandikira message. Akumuria ndikiekaga na kamundu kau. Acio ita arata aku. Akoraga haria turi nake arona message arakuonia ukwira atiriri sinikusho umeinsist au unasemanga ni mafriends zako umeinsist ati unataka kujua ni nini kwa nini nilifanyia hivyo ati ni mafriends zako ni kuonyesha message za your friends kama ningekuwa nimefuata huyo hata tungekuwa na wewe ni kuonyesha kwanza asoke huyu akwira atiriri wewe unafikirianga unakuanga na marafiki kwani uko hivi kama tigana na orocio au unaitaka marafiki zako au unaitaka marafiki ni rafiki yako akambĩrĩria gũkwĩra wenda botige kengwo nĩ wa ici nĩ ũrenda kũmenya nĩkĩ gĩatũmire ndĩmwĩke matharau mbere yaku wachana hiyo maneno sina matharau wewe nilikuwa na protect wachana hiyo nilikuwa na protect wewe warakwĩra wakemberia ngindi igĩrĩ ithatũ kayuria oya atia wajira atia cio ndĩciregere aratakwa ti aratakwa koguo nĩkĩ ũĩ ũhũi tenera ngeneia cia aria kuhuragira ukimoragia uria magiikaira ndaigua nginya ona andu amwe Iran hasa kuu kurarwo ndaigua ngime kundu gwitagwo Saudi Dubai kundu kuingi ndaigua makiaraniria muno na makiuga o methayo matire na ugu no Donald Trump nake akendeka maundu make guku social media ngutigite andika ati umuthi it will be an end of a civilization kuria Iran ndiuka nona ka message kau arakiuga ati umuthi ni marecia ta mangini na Iran ethire ati mamkome panis ndu akoraga kuhingura Strait of Hormuz joragia kai Donald Trump karu you know ndugigia we uri atiri who is this man yes yarorite atiriri mwandiki wa mohoro arorio kana ona ke ni areciria ni abataire kurorwo meciria ni afigiriire ati kana ni tondu wa ukorwo no ko hihi uguo maundu maciararia ri tondu muthenya wa Easter head kindu andikite I remember gitari gia gikiro kia mutongoria ona ni erigite nginyo na kwandika kiundu kingi gikoma kigemaine na the Obamas ndiye kanu woni yes na ngakira ngeuria atiriri uguo turoria ri is he okay? I don't think he is okay. Is he okay? Tondu akiuga ati akwenda gupanish ni undu aria akorega kuhingura Strait of Hormuz na akauga ati akuma panish na gutiga aflaten bururi ucio wo who is he wa Iran ni nwaguo kuyuria uguo karu uyu mundu uyu ati urenda guthi to the extent ya kuraga andu makiri na makiri ma andu you know kiundu kiria Donald Trump egutigari ni egutiga kiundu kingikorwo kiundu kiuru muno thiini wa thi na atige mabururi mamwe
magia na kiundu riu kiu gia kwenda kujihami ona muno makiria maundu ma marari horo wamo ma nuclear tari bururi ta wathagwo ni mundu witagwo ta Kim Jong Un Korea na ndio ka North Korea no bururi ta North Korea ri ugithikagiria maundu maria meragwo guku social media ini ri na maria mandikagwo nginya ni nyumba cia mohoro ri bururi ucio ni armed to teeth ona ni merigite gwika nginya simulations cia kiria na simulations by the way ni mageria makuonania hinya uria menagwo wa nuclear no gutire mundu moragia araugire atiriri muthuri ucio araugire ati maikare memenyeri ati Iran emenye atiriri America no mahure nayo maguta macio you imagine muguo riu ni ati you know natural resources ne resources ya ndetwo ni Ngai no gutire igo Trump riu agitekerio athie ugu athiete tondu ndona uria rekire kure Venezuela ni gutonya kuo na kuyoera nginya maguta ma bururi uriku ma bururi ucio nereoire riu ningi haha rugongo mundu ucio wendura kiroko na tiga no uria andu amwe makirite tu tari mundu ngikorwa githagathago na ni mundu riu wagwo guthimwo mutwe yaroire Maduro na manyita na mahingira na muka na mena muka who is safe yes in terms ya Americans who is safe nona uria kiria Kamenei yoragire Kamenei na acokete akauga ati ona ndoi kana murio wake muoyo kana Kenya begwire undu uria kwa ifani na the isinge ithikagire na ni undu cio nugo undu wa makage Obama na the Bushes na even let's talk about the Americans Americans bokire haha Iraq makioraga muthuri na muthuri ucio ni agenirie muno Saddam muthuri ucio ni muthuri ona ko guthia wona ku kamukora no wende kumuria kiuria ucio akwire ki mwanaume akimetaga nyamu ino ekokaga amegwire gemethanya moyo kokaga wajita igenyo iria ciari bururi-ini ucio macokire kuga thutha-ini uguo tiguo kwari Libya the same you are getting it riu ona guku kuretwo Iran you might end up kuigua tiriri ona matire na matirari nginya na weapons icio cietagwa nuclear gado but the guy ukarwa maundu maria marandikwo ti magikiro kia president ona maria arauga na ni mure akireirwo tuki kai utakoragwo na athuri ahorio kana mabururi mange nyitana mauge mundu ucio ndareka wega ti mundu rangiuria kai group ya ma president ri kai tari kuria kwanyu ndu ya undu ngika adama ni macokanire magwite makwira muthuri haha ndurathie wega ona korwo ti thu rahutia ri ni tondu mwestetie no ndurathie wega mwestetie mu Vetigu? I am a president. My question is simple. Kai hatari ma president magota kumwariri. Kana hii ni kumwitigira mamwitigirite gikiro kia ati uria we auga uguo niguo faino. Ndugikira ati uge ati no ungurie no menya tiriri uraria uhoro wa you know tari bururi ta Iran ri utongoragio ni andu aria macaguritwo kana atongoria ako. Vetigu? Yes. Why ugoka kunina innocent lives? Ciana na atumia na aria angi wa moria ki ati no getha wigwatire maguta ai haria thinu ekinyite ri ndirona egithie wega riu ndirathie wega ona hanini tondu ndungikira ati uge ati no urage andu ona togo Israel ikoretwo tu ikireirwo igika maundu maria ikoretwo igika na hau and let me tell you ndakwira mathina maria marahandwo tha ici ni mathina megukorwo me manene muno going forward na ne ngano irira nago na ikerano ati aria ni thu citu na aria ni thu citu there is a time America mundu gwito Trump tu gakorwo agiathana na uhasa maru uyu wathondekwo ni Trump ekuthondeka uhasa ma wa ihinda iraya gatagate kao na thiria ci haria rugongo tondu rwambe umenyo na akina Saudi Arabia na aria ngiri tondu taru Saudi Arabia ni jugaga they pay a lot to Americans in dollars in order protection and all that ni mari kinya mone ati mundu ti mundu ngika ati no aratuhurithia tu no trust gemo trust riu kireka tugieterera gathuri kau
tondu gakoretwo gakiuga Iran ne maugite ne marenda kwaraniria Iran maragira maruga ithu on twenda turenda twathie na mbere na mbare arauga athie na mbere na gutuhura but we will retaliate. They will. Tondu andu othe metereire Iraq mahutio ni America. Maybe bare giathire kiumia kimwe moe moko iguru no guthie riu rorete mweri giake biyo mweri 28. Yes, riu ni guthie rathi na mbere na Iraq mweri 28 February na ni hurite mweri. Iran gutire handu marauga one marenda kwaraniria maraiga we thio na mbere nake Trump riu ni kwihitare hitate ni akunina bururi ucio. You know who is he is not God. Yes, akaro ucio mundu ucio ni weu riu kwi maundu mangi ungikira uguo nae makurigithie tondu nae angi no gukira makirite gutire mundu ungi uraria ate mago spend the whole of life where giguka ko rebuild the structure. Gutire mundu ungihota kwariria athuri aci muthuri ucio aririo ona kai kata komaga kwa muka mukamwire kari ki mundu wakarite kana cio wenda kuraga atumia na ciana niki uroraga atumia na ciana niki urenda gwatira maguta na ndikiritie mundu ucio tagitigetie miaka mingi atigetie miaka igana thino arogode gukinya miaka ya mbea wa Kameruni Poro Bea wa Kameruni ona ndagikinyia yo kai atari ciana ni ari ciana ndari andu wao ni ari magimwira atiriri nduyo na we president yo brother uria mukuru no agwite ni agwita ona mamu anyu no agwite na mama anyu agwite kana mama guo na ndore ugiceraga na ukaceraga na acera nto tutage bazera na mundu we itie wetagwo Jeffrey Epstein yo we wari brata wako haku so na ne itire ani undu cio ramuta this strategy is out. Ale itire ona maundu maria nginya arandika na araria riria atua kwaria ri na vairo iria cirutagwo ri cia Jeffrey ri ne akuruhanagio nacio yes no akimenya Jeffrey Epstein ndakiri mundu mwega aca ona gutuika gati kwite itire ni kuragwo ragirwo conspiracy theory ciciuga hatiriri yone kire takiaria agerio makemumagaria tondu ndeto iria mbiriria kuruta ri riu aikomborucio na America cio nao ni agerio na tondu matire makiuga ati ona ithuĩ tutire tutimenyaga uria guikara ta biurie macagurite mundu ucio mamucagurie rita ria mbere makimweheria magicoka makiega gucagura mutumia mwega hau wetagwanga etagwo ate mutumia ucio ni Clinton ona Clinton harĩa Kamala Kamala maracokia mundu oro ucio yes mariga niwe mwega ni tugikinyite ho haria andu anja mugwanja makenyitirira mundu gucia turi akinyu ira riria arathitwo riu aiko America no macokia mundu ucio aiworo bacokirie ri magetha mundu roiga kunina bururi mugima atumia na ciana na andu aria maikaraga kuu ni undu tu wa natural resources cie bururi ucio agiritio kuiya kwigwatira makeheria etagwo Biden Joe Biden uyu mareheririe ne Biden guku Joe Biden mamweheria ri na tigo kimweheria ni tamu ri yake githira kihera ri yes lakini ruko na rume ucoka mari na chance njega muno cia gwikira andu angi nginya mutumia ucio witagwo Kamala Harris na ari angi they did not they went for that man because I also tend to think they also have the same problem that we have mental Kenya ni mental thina uria twina guo wa kimeciria ti kurwara no twina thina ucio tutiri arwaru aca no twina problem iriku problem iyo ya gweterera meciria mathiururuke matoe anja tutire na time iyo aca we move very fast yes tutikio menone ukibatara kiario tondu maundu macio riu arakiandika hana mareugaga na no by the way akararagia maundu mothe ona ngimwira ati hwayo uraugire ona yes akwiraga no
I never said so. Ndanauga we. Asa. Ni mundu wa gukararia riu tukiuge atia. Katugieterere rucio gugikia. Tuone uria arakibanga gwika. No araiga ati nekirite regime. Ukarigwo ni regime iri kwenu ekirite kuria Iran. Iran. Tere marekirire regime ati rathikiriria. Regime very soft. Yes. Mekota kwaraniria. Iran makagwa ithu tutire mundu twari. Na gutire mundu tucenjetie. Ti mundu tucenjetie. Yaki ko ni murwaru. Trump. Akwa maundu macio mothe areka na mental disorder. Na no by the way ndure higongira the king is naked. Na ndungiribati riu maundu maria areka. Ndwitaruo na ithu no tugeire guku. Ye tutinge mwira. Ndungithia radio ni cia America kuria ati kana president murwaru ungirara thiini. Ogedio kwa thaicio tindage keigwa gikuyu. Ithuĩ no tugĩre gũkũ atarakĩigua to agĩkinyĩirio komataga gũtaũrĩrwo akinyĩirio. Asante sana.